Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Muthenya uyu ni muthenya munene wa giathi kia Mwathani, ukainyuothe ni muthenya munene wa giathi kia Mwathani. Ni muthenya munene, mweri 5 mweri wa 8 mwaka uyu wa 2022 riria tugakorwo kuria Jathaini Theophilus Church tukinyitanira nawe mahoya-ini maitu ma o mweri. Friday ya mbere ya kiambiriria kia mweri ni tunyitanagira na ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, tugithaithana hamwe, tukihoya hamwe, tukigoca hamwe, tukiohorwo hamwe ni kiugo kiurio ri hinya. Ni mweri 5 muthenya wa gatano, Friday ya mbere ya kiambiriria kia mweri kuria Theophilus Church Jathaini Gomongo Marurui. Niugoka tene tukambiriria thaa imwe cia ruci-ini mahoya maitu. Wi hau ukoragwo wi muohe ni magongona, we uthinagio ni ma spiritual husbands, uthinagio ni ma spiritual wives. Niugoka muthenya ucio ni muthenya wa deliverance. Amen. Ya andu kuohoro. Aria mohetwo Amen. ni mohoro. Amen. Aria me korokoro-ini ni mahingurirwo. Jesu akiaria thiini wa kigongona-ini kia Jerusalemu, Roho wa Mwathani ari iguru riakwa nigetha hunjagirie aria athini uhoro ria mwega. Aria mohetwo ndimere ni mohoro. Muri ohore andu a Ngai. Wi muohore, ndi muohore, wi muohore thiini wa ritwa ria Jesu. Na nie ndi muohore na andu aya Ngai ni ohore. Ni mukohorwo muthenya ucio cioho-ini cia ndira, cioho-ini cia ihiko cia rume kwa rume, cioho-ini cia ihiko cia tumia gwa tumia, na cioho-ini cia ihumo cianyu. Uikare wi muohore, Roho wa Ngai akorwo ari iguru riaku. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. No goka na murata we wohetwo kana ni kigongona kia masturbation muthenya ucio ni wa kuohorwo. Isaka erire Esau atiriri riri ukanogio niguo nicokiru kana ni kioho kiu kana miti yo ya ngingo yekirirwo thiini waku ni muru wa nyukwa ni ukamiruto miki atia umiunange no mituange no migathuranie umeige thi wohorwo macoki-ini macio wohetwo ni nyumba ya thoguo, ni nyumba ya gukaguo, ni nyumba yanyu ni ukuohorwo kioho-ini kia mathina, kioho-ini kia irumi, no gie no tungata thiini waku. Amen. Ngai twakurathime ni ugoka muthenya ucio na uke na murata muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 ni kuria Theophilus Church Jathaini. Umanite na Thika Road kana umanite na Thika, ungikinya haria Roysambu woe ngari cia guthi na Kahawa West, uke wigiro stage ni ya Gomongo ikoragwo gatagata-ini ka Zimmerman na 44. He boda ci hau, ungiuka na ngari yaku no urihe mundu cio wa boda na gutongorie. Ungiuka utari wigiro ni matatu hau, ukuoyo boda ikurehe kanitha-ini kuria Theophilus Church Jathaini. Ndukanatire ni ngakorwo kuo ngwetereire ni tondu wa utugi wa Ngai. Amen. We ni ugakorwo kuo? Ni ngakorwo kuo. Wetereire mundu uyu wa Ngai nigetha ohorwo ni tondu wa utugi wa Ngai. Amen. Ngai kurathime na gwike wega, na ni tugakorwo live thiini wa Theophilus Television, tugakorwo live thiini wa YouTube channel, na ni tugakorwo live thiini wa Facebook. Amen. Ya Recho Kuria. Ni ngoragwo na Facebook. Yes, ni uri Facebook account. Official page. Ni tugakorwo kuo guothe ni tondu wa kumemerekia riri wa Murungu. Amen.
Muthenya uyu wa Juma-ini kana on Tuesday. Thank you so much. Tugacokeria Ngai ngatho. Ti undu wa kawaida ndimwiraga sio lazima na si jambo la kawaida bali ni huruma kana netha atuiguireire muthenya wa umuthi na koro wa kutonengereria kana wa kureka tukorwo tukiona muthenya uyu mwega na muthenya murathime. Ugaga muthenya ni murathime ona utawabeti ona riria warikirira ni maybe ndwendetie kindu we monjoria maybe ndwonete kiria we expectaga ugaga muthenya ucio uma murathime. Bless your day before you start. Na uria wauga remember yesterday kana muthenya wa ira nituragithomire maundu the word of the tongue, you know, the power of the tongue or the power of words. Koguo kiria wauga kiria waratha kiroko ndio itaenda ndio itakuongoza the whole day. Kwa hivyo it's up to you gukorwo kirathira maundu mega muno makiria ni amungai ni akoragwo na matu na ni aiguaga kiria werathira na kiria urenda na agakorwo wa gukunengereria kiwenda. Okorwo ni wembe umelilia umeitisha wembe ukohea kanyoi na okorwo ni rathimo wagitie muthenya ucio Ngai agakunengereria irathimo. Karibu sana na gokorwo mu hope ni mukorwo mukioya time yanyu ndimwirire thini wa Theophilus TV tutiri andu selfish. Koguo ri ona wewe gakorwo selfish kurokio kahinda gaku share, invite others na Ngai ni agakorwo agikurathima muno makiria. Karibuni sana muthenya wa umuthi being a Tuesday tugokorwo tukiririria kindu gigitwo love kana wendo uria Ngai atwendete naguo wendo wa magegania muno ati wendo nawe mwene ndungi understand ndungitaukwo ni wendo tari atia ni amu ni wendo munene wendo more than love more than words. Koguo ri umuthi we want to see
Ngai atwendete muno makiri na muthenya mothe menya ati Ngai ni akwendete despite the challenges, despite the battles iria uragerera, menya Ngai ni akwendete muno makiri na remember you are more than conqueror. Koguo reke ituhoye na tukurocikira Ngai athi na mbere na gutwenda ni amuredi ni atwendete. Koguo ri tumuhoya athi na mbere na gwika atia na gutwenda muno makiri na ithu ni tumukenie niguo akorwo wa gutwenda muno makiri. Reke ituhoye. Ngai ni twoka mbere ya kuhoina uyu womothe twenyihite nyariri-ini ciaku Ngai tukiuga gutiri Ngai ungi na gutiri kagia Ngai ungi uhana tawe. Ngai twahoya muhera Maria mothe twekete towe na tutowe Jehova Ngai. We ask for your forgiveness, Abba Father. There is none other than you, Adonai. You are so merciful, my God. Gutire Ngai ungi uhana tawe. Gutire Ngai utwendete tawe Ngai. Andu no matugaruruke Ngai, no we ndungitugaruruka Ngai. Andu no matuthure, no matumene, no we Ngai ndungitumena. We thank you, Jesus, for this evening. We thank you, God, for the love that you have been loving us with. We thank you for the steady first love. Ate wendo uri utari wathira thiini waku Ngai, tugagucokeria ngatho. Wanatwenda ona twina mawonje maitu, wanatwenda ona riria tukuhiteirie, wanatwenda ona riria tugutiganiire, riria tukuriganirwo, nduri watiga gutwenda Ngai. Tondu wi Ngai mwega na wi Ngai muhekeku, tukanyariri ciaku tukiuga ni thank you. Thank you, Adonai, for the love. Thank you, God, for the love that you love us with. There is none other than you. Honor unto you, my God. Give thanks to you, Jehovah God. This evening ni amugotire Ngai ungi uhana tawe. Ngai ni thank you ni wendo ucio twendete naguo. Muthenya wa mothe turathi gutaukwo ati wendo uria twendete naguo ti wendo wa kawaida, ti wendo uria tugaga tu wendo, no ni wendo munene, wendo wega muno makiria, wendo ihuire ni kirathimo, love that is full of mercies. Thank you, Jesus, for the love that you love us with. Thank you, Ngai, na kureka tukorwo tukiona muthenya uyu. We don't take it for granted, Adonai. We don't take it as obviously. Tuichukulia ati lazima. Thank you, God, bali it's only your love. Ne wendo uria twendete naguo. Ukona no tufati kuona muthenya uyu. Thank you, Ngai, ne wendo uria twendete naguo. Ukaturathima na indo citiganite. Ukaturathima na mĩciĩ, ukaturathima na athuri, ukaturathima na atumia, ona ciana itu Ngai, ona biacara iria twinacio twacigiriga moko-ini maku Ngai. Twahoya ucirigicirie na mwaki wa Roho Mutheru, ni amu wi Ngai munene na wi Ngai muiguatha, wi Ngai utwendete na wendo wa magegania. Thank you, Adonai. Thank you, Jesus. Kiria tuturakwira hoino uyu umuthi, we are just thanking you, Jehovah God. Ne wendo ucio twendete naguo, na tugakuhoya uthi na mbere na gutwenda uguo twendete Ngai, tondu gutiri ungi ungitwenda uria twendete. Andu no matwende kwa ihinda inini, but your love is an everlasting love, Jehovah God. Wendo waku nduthiraga, your love never fades away like people's love can do. Thank you, Adonai. Gutiri Ngai ungi uhana tawe, ona ciana cia ndigwa Ngai, because of the love that you have for us. Ngai, thi na mbere na kumagitira, thi na mbere na kumamenyerera, thi na mbere na kumahe protection Ngai. Continue being the father that you are to them. Continue being the mother to the motherless that you are to them, because there is none other than you. There is none other than you, Adonai. Gutire Ngai ungi ungitwenda uria twendete Ngai. Gutire Ngai ungi ungienda ciana cindigwo uria uciendete Ngai. Thank you, God. All the glory back to you, Jehovah God. Ona aria othe meja wa Kenya, thank you Ngai ni kumenda. Thank you Ngai ni kumahe favor, because you give them favor, because you love them. Thank you, God, for them. Ngai, thi na mbere na kumarigiceria. Continue protecting them, God. Continue giving them direction. Continue giving them guidance, because you love us, Jehovah God. Because you love them, Jehovah God. It doesn't matter me mabũrũri mariko Ngai. Thi na mbere na kumarigiceria. Thi na mbere na kumahe guidance. Ni amu wi Ngai we wendo munene. Utwendete na wendo wa magegania, na ni undu wa undu ucio tugagucokeria ngatho. Tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku. God, for the love that you have for us, for the love that you have for Kenya. Thi na mbere na gututongoria Ngai. Ore turaingira thiini wa elections Ngai wa muoyo. Tuthurere
Leader Yogieda Gai. We give you and the glory, Jehovah God. Take over Kenya, take control, like Baba Father. Give us the leader that you want us to, Jehovah God. Niamu niwe shaguraga. Niwe oe agira Gai. Kroge tuera leader yon. Niram omududure te gorona meshiria Gai. Because you can do it. Because you are a superpower, Jehovah God. I believe in you, I have faith in you. That you can do marvelous. That you can do wonders. That you can change our lives. The things that are unchangeable to be changeable, my God, thank you, Jesus, for making it possible. Where people say that it is impossible, you make it possible, God, because of only the love that you have for us. Thank you, Adonai. Thank you, my Father, for loving us the way you do. And it is in Jesus' name I pray and believe. Amen, amen, amen.
ya gukorwo ukishare reke tukorwo tugikirio hanini turacokereria kahinda gatari kuraya.
Ni karibu sana na Ngai wa moyo ro murathima muthenya omothe tuga turathi na mbere na kwaririria kana tukahoya Ngai akoro akituiguira tha na thi na mbere na gutwenda na wendo ucio akoragwo twendete naguo ni amu Ngai ni atwendete muno makiria ndiye kani muonaga wendo ria Ngai akoragwo twendete naguo. You personally, can you witness that God loves you? Nora he maria Ngai agwikeire oni ati nima ni wendo tari ati uyu koguo God loves us so much na muthenya wa muthi tugukorwo tukithoma ibuku-ini ria Romans chapter 8 verse 37 ginya 39 tukorwo tukionania ati Ngai aratwira ibuku-ini ria Romans chapter 8 verse 37 to 39 na nguthoma na githungu na rauga atiriri No, in all things we are more than conquerors through him who loved us. That is 37. Through him that loved us. We are more than conquerors. 38. For I am sure that neither death, nor life, nor angels, nor rules, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God in Christ Jesus our God. Hallelujah. Thini wa ibuku ria Romans oranyitanira hamwe na ithuĩ korwo mũkĩandĩkanĩra kũrĩa mwena wa YouTube na Facebook nĩguo arĩa marakĩingĩra nĩ mũndĩritũ anga mũthĩ nĩ wakoma kĩrathi. Thini wa ibuku ria Romans chapter 8 verse 37 and 39. Thini wa verse ino tũrona ũrĩa Ngai he's talking about his steadfast love. Na tukerwo ati thini wa verse 37 ati we are more than conquerors. Gutiri kindu inaweza tu, nothing can shake in us. Kana gutiri kindu inaweza tu tago ati ni kwenyenye kana ni gwika ati ni ndamwire mufundithagio kahora gikuyu. Nothing can shake us. Niki, we are more than conquerors. Niki, ni undu wa wendo uria Ngai atwendete naguo. Wendo uria atwendete naguo nginya akitukwira mutharabaini. God died, Jesus Christ died for us on the cross. Niudu wa kiugo wedo. Todo krodari na wedo. He could not do such a thing. Na not just wedo kana love. Eri ukiendetu bibi na wedo waku. Not that love. That one is temporary. You know. Ndabia kuga temporary. Dramenya hari msimjango wari. Ni abigotheka. You know. Dauga kidu temporary ni kitu ya kuisha. It will vanish. Kwena muthenya ugakinya wendo ucio thire. No wendo wa Kristo Jesu haiwezi isha. It's an eternal thing. It's an everlasting thing. As in kidu ya kudumu milele. Ti wendo ucio wendetu maybe na mwendo waku, maybe boyfriend, you know, girlfriend, ti wendo ucio. Today we are speaking about love. Eria Jesu Kristo kana Ngai atwendete nayo. He loves us so much. We muoyo niki? Kiugo wendo. Urahuhia niki? Kiugo wendo. We nugima wa mwiri niki? Kiugo wendo kuma hari Ngai. God loves you. Te imagine Ngai ni akwendete no wendo rona. Kiria wonaga no mathina maku. Maybe ona nikiria nyonaga no mathina makwa. Ngariganirwo ati Ngai ni anyendete. God loves you. Ni akwendete hoino uyu umuthi. Muthenya wa umuthi turenda tuige mathina maitu aside na tuone wendo uria Ngai atwendete naguo. Verse 38 igatwira for sure there is neither death ati ona gikuo. Nothing can separate you from God's love. Edi na bere na kuga no rulers. Ati ona dhamaki, ona madhana. It can't separate you from God's love. Tini drauga na ibuku ria Romans chapter 8 verse 37 to 39. Haya, igati na bere na kuga nor heights. Ona kurehika na gwike atia. Mweje irima.
There is nothing ona tho ciaku cia kwenjera irima cieterera uharuke ku thini. You will not. Niki Ngai ni akwendete na gutire hindi mageka undu ya guku separate we na wendo wa Ngai. God loves you. Ngai ni akwendete muno makiria. When you know that's the message. Ati Ngai ni akwendete. Nikio Ngai akumenyagirira. Ngai ni akwendete nikio thiaga thabari na ugacoka wina ugima wa mwiri. Nduone accident. Ngai ni akwendete ndari areka ukarara we utarite. Ngai ni akwendete ni amu biashara yaku no irathi na mbere icio ange cikiguaga. Ngai ni akwendete ona twarira economy ya Kenya e iguru no akuheaga irio nduri waga. God loves us. Ndikani murona wendo wa Ngai. God loves you so much. Unawe maybe gukorwo na data yoradira mwenu wa Facebook na YouTube. Ni favor ya Ngai. Ni wendo wa Ngai. No roho no wedi wao. Wedi wa Ngai. Te ni wedi wa Ngai. Ni wedi wa Ngai. Muthenya umuthe turaina ni wendo wa Ngai. Ni wendo wa Ngai. Na nema ni wendo. Muthe turaina ni wendo wa Ngai. Tukashuka tukona at just about everybody that you encounter might hate you. I don't know magego kwenda no makonyarare no makwere ciugo cimagigi ciugo cia guguturithia ngoro because they don't love you. No Ngai gutire muthenya agakwira ciugo cia guguturithia ngoro because he loves you, truly love. Maybe una mwendo ucio waku kana sister yaku ni mwendanite, yes, but that love it's not equivalent hari wendo wa Ngai. Hazifanani na gutire hingo cigacemania ni amu wendo wa Ngai ni wendo munene muno makiria. Tugacoka tukona our lives are shaped kana miturire itu ni rakorwo azinina tengenezwa gukorwo shaped. I hope ni more understand shape. Irakorwo shaped ni andu aria matwendete. Igathi na mbere na gukorwo shaped na andu aria matatwendete. Mojurie ndauga uguo niki dragiria kumin ati acio makwendete ni kwina uria magwakaga ke spiritually, even in your soul and body. There is the way they shape you. Acio makwendete na aya matakwendete, there is also a way they shape you with not loving you. Acio matatekirete gukwenda, there is a way they shape you. Otwathi na mbere tugukorwo tukiona how do they shape you. Andu no maguthure no makorore kuma iguru nginya thi makorire we ani jeire ndi uranjira atia, you know, kwina andu mangikunyarara first day gukuona uguo. Mundu gwitwo Joyce Njoki wa Njiru, muthenya wa mbere mundu gukuona uguo agakunyarara akona maybe wina mwire munini kana we munene muno. You know, people judge with their eyes. Na nikyo kwina muthenya ndamwirire do not be dismayed kana ndugathenio na maya onaga na maitho maya maitu isikusumbue because maitho maya ni matohenagia muno makiria. Tukaga kuona wendo uria Ngai atwendete naguo, tukariganirwo ati Jesu Kristo ni atukwirire mutharabaini because of our eyes and our thinking. Atiri wararira muthenya umwe ukambia kuga uria Ngai akunyararite, uria Ngai takwendete, uria Ngai agutiganire. You know, na nikyo twiragwo do not judge. Kurara utarite, kwaga fea, kwaga wira, ciothe cikoragwo moko-ini ma Ngai. God knows every bit of your step. Ngai ni akoragwo akimenya. He got plan about your life. Ni akoragwo akimenya
ati ng'ania ni ararire, ati ng'ania ni arathumbũrwo ni loan. God knows it. Tukathi na mbere tukona. To love forever is to live forever. Riu haha ri ni haria wiragwo love your neighbor as you love yourself. Tondu Ngai ni akwendete na wendo ucio munene ri. What do you give in return? Do you share the love out? Na nikio ndamwirire, if you want something Ngai akorwo agigwikira. Na ngimwira example ya love, peace, muno icio igiri. Na kirathimo. Oko ni renda Ngai akwende. Aba wedane na wende we mwene. Tiga kwemena. You want God to love you. Ni urenda Ngai akorwo agikwenda. Tiga kwemena. Tiga kwenyarara ati we mundu tuhu. Love yourself. Okera. Thi wethambe wega, wihake tuguta. Ikira nguo iyo njiru ire uragurite ya Christmas. Umagara. Love yourself. Take care of yourself. Arafu ucoke wende ucio ungi niguo Ngai akwende. No ndo wa mbere gutiri ngihingo ngenda Ngai utayendete. Kama haujipendi utapendaje yule mwingine? Okro ndwendete ri ukuhota atia kwenda Ngai? Love yourself. Ngai ni agukorwo agikwenda. Nikio twerwo love forever, live forever. Tukathi na mbere na tukona. He loves you because that's what he is. Ati Ngai ni wendo. God is love. Ngai atwendete ni amu ni gwatari. Ngai ni gwatari. God is love. Because handu hatari wendo ndimwiraga kaingi. Handu hatari wendo kotingikorwo na urumwe na gutingikakorwo na thayo. God loves peace, love and unity. Na indo cio ithatu cianyitana, presence ya Ngai ndingiaga. Favor ya Ngai ndingiaga handu hau. Irathimo cia Ngai citingitira kugerera murango-ini wanyu. Koguo ri, love yourself. Edana ireki twendane na wendo uria Ngai atwendete naguo. There is something called agape love. Romenya maybe wethi wera kana njire my camera person muthenya wa mothe agwitwo George. Ndimwire George ni ngwendete. Akwambi gwiciria atia. Ona tha ici ni amakauga agwiciria atia. Aigua ritwa ni ngwendete. Gukuragwo na wendo maita matatu. No muthenya wa mothe turarongoria ki wendo wa Ngai ni agape love. Love your sisters and brothers. Take care of each other. Tondu gutire hingi ungi take care ya brother yaku kana sister waku utamwendete. Wendo ni kindu gia bata muno thiini wa muturire witu. Kwendana ni kindu gia bata. Koguo no ukathi ukera George gwendete na wendo wa Ngai. I love you like my brother. Gwendete na agape love, wendo wa Ngai. Love each other. Tondu wena wendo, mundu ucio na ukakwira ng'ania ndina thina muna. Ndungire mukumutaithia ni undu already wena wendo thiini wako. Ndungire muni kumucorrect mwire na ha uragirira na kikiri ureka ri gitiragocithia Ngai. You will be able kumkosoa wakati anatoka njia za Mungu. Because wena kindu gitoki wendo thiini waku. Na Ngai akenagio muno ni kindu ta kiu. God loves it. Kana Ngai ni akenaga muno riria ona mwendanite. Na nikio riria aubire Adam ni amureheire Eve niki Ngai ni endete wendo. Amureheire compassionate wa guikaraga nake at least makorona ki na kindu gitwo urumwe na wendo, so that they can take care of each other. No wendo ucio tugakorwo tukiaririe muthenya uguka. No muthe turariria agape love. Ndiye niki ndrai kuingira ku no ndikwenda kuingira ku. Tukathi na mbere tukona
God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have an everlasting life. Ate Ngai nie twendete muno makiria, to a point nie heanire mwana wake wa momwe kana ni wa romwe akorwo agĩtukwĩra mũtharabainĩ because ya kiugo wendo. He gave his only begotten Son. Ũcio mwetu agũkorwo wa gũtukwĩra mũtharabainĩ tondũ Ngai nĩetwendete. He loves us. That's why he gave his only begotten Son. Now to whoever believes in him shall not perish but have an everlasting life. What should you believe? Love that God has for you. You will not perish. Wamenya ati Ngai nĩakwendete. Gutire muthenya ugakuwa ngoro na biashara ya thithi. Niki, tondu nĩwĩtĩkĩte, you have believed in love of God and you shall not perish. Gutire muthenya ugakuwa ngoro, gutire muthenya ngoro yaku ikainama. Tondu ĩthia kuinama hani, ukainamũra. Niki, waririkana ati Ngai nĩakwendete. Ugatiga kwemena, wamenya Ngai nĩakwendete. Niĩ no gũthũre, mũndũ wothe no akomene ũrĩa ũtariĩ, maybe mĩhumbĩre yaku, maybe ũrĩa ũhuana your physical whatever. Mũndũ no akomene, mũndũ no akonyarare, mũndũ no agũthũre, no age gũkwenda. But Ngai ndangĩkũnyarara, Ngai ndangĩgũthũra. Na nikio kwena wendo riu tatu akinya session 2 kwena wendo maita meri, wendo uria andu makwendete naguo na wendo uria Ngai akoragwo agikwenda naguo. Yani the perspective iria andu makuonaga nayo na perspective iria Ngai akoragwo agikuona nayo. Andu no makwende ni undu wa maundu matiganite, no Ngai ndaruraga maundu macio andu maruraga. Maybe no nyende ni undu ukona ndi muthaka, ni ndi muthaka. Ukona ni ndi muthaka, ukanyenda with agape love. No wanyenda niki ni undu waki, maybe my facial ni muthaka ni yakwa attract. Maybe ugathi ugacemania na DJ Kevin hari aja, ukamwenda ni undu wa DJ uria araika thani icio uguo, you know, ukamwenda ni undu wa gwikati. Ugathi naku ugacemania na George wa keyboardist kana the band na Bernard uri marahura keyboard, ukamenda ni undu wa kuhura keyboard. Kugo human beings tend to love us because of specific things. Areke tukoro tugikirio hana twacokereria tuguthi na mbere na kuona wendo uria Ngai atwendete naguo, na ati Ngai ndakoragwo akirora indo iria twinacio kana ndakoragwo agitwenda ni undu wa physical things. Ntugucokereria kahinda gatari kuraya, mutigakorwo mukithiura mitambo yanyu ya Theophilus TV.
cianyu no nyende gutindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kwihumba uri nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene renge ngathiaga njaga ngona niaciga imwe no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende gutonya nyumba-ini imwe iri thi nyinage nyimbo cianyu inyue mukungwire mwe moko iguru na mungenerere no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kuriaga maruga-ini manyu no nyende kunyuaga maruga-ini manyu no nyende ndurage gikeno-ini kianyu ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera Jehova yuririe ngoro yanu utheri munene agĩaka thabina ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ ruhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja
mũgwanja na mĩaka ĩtano, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ, na ũtheru ciatũire ngara ya Iburahĩmu. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, gũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, gũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Bara kwa Firauni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, gũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, gũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Muthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, ũkai inyuothe, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene, mweri 5 mweri wa 8 mwaka ũyũ wa 2022, rĩrĩa tũgakorwo kũrĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, tukinyitanira nawe mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ tũnyitanagĩra na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũgĩthaithana hamwe, tũkĩhoya hamwe, tũkĩgoca hamwe, tũkĩohorwo hamwe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mweri 5 mũthenya wa gatano, Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, kũrĩa Theophilus Church, Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Nĩũgoka tene, tũkambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ mahoya maitũ. Wĩ hau ũkoragwo wĩ muohe nĩ magongona, we ũthinagio nĩ ma spiritual husbands, ũthinagio nĩ ma spiritual wives. Nĩũgoka mũthenya ũcio, nĩ mũthenya wa deliverance. Amen. Ya andũ kuohorwo. Arĩa mohetwo Amen. nĩ mohorwo. Amen. Arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩrwo. Jesu akĩaria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalemu, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Mũrĩ ohore andũ a Ngai. Wĩ muohore. Ndĩ muohore. Wĩ muohore. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na niĩ ndĩ muohore. Na andũ aya Ngai nĩ ohore. Nĩ mũkohorwo mũthenya ũcio cioho-inĩ cia ndĩra, cioho-inĩ cia ihiko cia arũme kwa arũme,
cioho-ini cia ihiko cia tumia gwa tumia na cioho-ini cia ihumo cianyu oikare wi muohore roho wa Ngai akorwo ari iguru riaku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. No goka na murata we wohetũkana nĩ kĩgongona kĩa masturbation mũthenya ũcio nĩ wa kuohorwo. Isaka erire Esau atiriri riri ukanogio niguo nisho kirukana ni kioho kirukana mitiyo ya ngingo yekirirwo thiini waku ni murwanyu kwa ni ukamiruto miki atia umiunange no mituange no migathuranie umeige thi wohorwo macoki-ini macio wohetwo ni nyumba ya thoguo ni nyumba ya gukaguo ni nyumba yanyu ni ukuohorwo kioho-ini kia mathina kioho-ini kia irumi no gie no tungata thiini waku. Amen. Ngai twakurathime ni ugoka muthenya ucio na ukena murata muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wenana ni kuria Theophilus Church Njathaini umanite na Thika Road kana umanite na Thika ungikinya haria Roysambu woe ngari cia guthi na Kahawa West oka wigiro stage ni ya Ngomongo ikoragwo gatagata-ini ka Zimmerman na 44 he boda cihau ungiuka na ngari yaku no urihe mundu cio wa boda na gutongorie ungiuka utari wigiro ni matatu hau ukueyo boda ikurehe kanitha-ini kuria Theophilus Church Njathaini ndukanatire ni ngakorwo kuo ngwetereire ni tondu wa utugi wa Ngai. Amen. We ni ugakorwo kuo ni ngakorwo kuo wetereire mundu uyu wa Ngai nigetha ohorwo ni tondu wa utugi wa Ngai. Amen. Ngai akurathime na gwike wega na ni tugakorwo live thiini wa Theophilus Television tugakorwo live thiini wa YouTube channel na ni tugakorwo live thiini wa Facebook. Amen. Yare chokuria ni nekoragwo na Facebook. Yes, ni uri Facebook account official page. Theophilus TV Murata wa Ngai. wewe tikira kunyitarira hamwe nanie kumarire cihadire thaa 10 nginya thaa ici cihadite thaa 11 Ngai wa moyo arokurathima ni kunyitarira hamwe nanie no ngakena na ngakenera mwathani ona we ndiramenya we mukenu koguo ri karibu sana ore giokoro ni hindu ranyitarira hamwe na ithui twithini wa tafariri ya Mwihoko Muturire-Ini hamaritwo getwo Ani muririkanite live kwira mwena wa Facebook na YouTube ona kwina aria maratomokira thini wa television ciao na Ngai wa moyo aromurathima muthenya wa mothe turariria kido gitwo wero agape love wendo umanite na kuri Ngai wendo ria Jesu akoragwo twendete naguo wendo ria Ngai akoragwo twendete naguo wendo wa magegania muno makiria unconditional love niguo ndona kuria mwena wa Facebook ni moderitu akirikia gutwira mena meringingi Ngai wa moyo aromurathima for sure it's unconditional love ni wendo no ri ithwe ne tutingihota gutariria nikio maugi ona Bible ni yugite at it's above the understanding of we human beings. It persuades our understanding. Yani it is beyond our understanding. Oni tu tutihota gugutauko ni wendo utari ati. Because it's unconditional love, wendo utathiraga. Ni amu Ngai ndari atiga gutwenda. Okorwo ni atigire gukwenda, ai. Laicio na ndungiri haha. Ndogire uranyora thaa ici ni amu Ngai ni atwendete muno makiria na tukaona ati the love that God has for us
It's a concept that persuades the knowledge of men. No man can describe it. Ati gutire modo oge describe kana agirado wedo wa Ngai utari atia. Kiria tugaga ni mawiko maria Ngai atwikire. But you can't describe the love of God. Ne hinya mono. It is hard to describe the love of God. Ti wedo ria ogedo ni murata. Ti wedo ria ogedo maybe ne muciari waku. But it's unconditional love. It's beyond our understanding. Onatutigehota gutariria. Niki. It is unconditional love. Na toi unconditional. Tugagitigira hau na tugacokeria Ngai ngatho ni unconditional love. Tugacokereria tugithoma ibuku ria John chapter 15 verse 9. Ndimwiraga nyenda tuka make reference kuria mwena wa kaigwenda kuga mwena wa YouTube asha thini kuria mwena wa Bible. Thini wa Bible. Ndireterera muhingure nikio ndirakiuga John chapter 15 verse 9 tuthome turi hamwe na Ngai ni agukorwa kuturathima. Nye ndamukona uri ibuku riugite, I told you riria wacemania na mauritu matiganite, what should come in your mind first? Ni thini wa Bible. Riria wona tandu matakwendete ta magutiganeirie, uriria wona ta Ngai agukireire, tamboga kiroke yori atiriri mundu mona ni amena, family itu ni amena, matire dona kunyona, they don't love me anymore. Bible ugatia iguru ria wendo. Na riria woka wathoma haha, you become let's say you become alive again. Ukatiga kuina magoro tondu Ngai ni atukanirie. Na ira ni aturirie kiurie fikuni ria Joshua. Have I not commanded you not to be afraid? Have I not commanded you? Ni atoririe inyetrali na inye muthenya wa ira. Ibuku ria John chapter 15 verse 9 erauga atiriri, as the Father has loved me, so have I loved you. Shune Jesu rakiuga, as the Father has loved me, so as I have loved you, abide in my love. Then abere verse 10, if you keep my commandments, you will abide in my love, just as I kept my Father's commandments, and I abide in his love. Ate Jesu arauga atiriri, as the Father aturia Ngai amwendete na akiga akafuata the 10 commandments cia Ngai, and he abided in God's love. Ona ithu no guaraturia, abide in my love, keep my commandments, fuata maathani ma Ngai, the 10 commandments, from commandment 1 to 10. Na muthenya umwe nitogoka twifundithie tu from commandment 1 to 10 tumenye maathani maria Jesu Kristo atutigiire, twiririkanie ti uru kwiririkania keidi mwire. Sometimes you might forget, ni atwirite ati keep my commandments and abide in my love, as I did and as I kept my Father's commandment and I abided in his love. Ni majukumu yetu. Ndamwirire kurorenda kindu kina thogora. Riu niguo wabide thini wa wendo wa Jesu Kristo. Ni wakorwo kiurio. Keep God's commandments and keep them holy. Just don't keep them, but keep them holy. Na Ngai ni agukorwo agigwika maundu mega. How verse 13 ikauga atiriri, greater love has no one than this, that someone laid down in his life for his friend. You are my friend if you do want, I command you. Greater love has no one than this. And it's all about unconditional love, greater love. Wedo ria tatari ohana hatia ni wedo wa magegania. Githa turaethera ciugo ciaku frame wedo uyu wa Ngai tugakiaga. It's a greater love. Ni wedo wa magegania. God loves you. Ona wanyararo ririkana ati Ngai ni akwendete. Tugacoka tukona ati Ngai ni akwendete
ona riria wena mawonje na mawathe maku. Ati God loved you while you were still a sinner. Ngai ni akwendete ona riria wari mwehia, ona riria wari mawaganu-ini, Ngai no akwendete. Niki nginya muthenya uyu we muoyo. Ngai no akwendete riria wari mawaganu-ini, ndarekire ukorwo ugikua. He saved your life. Ndire ifuku-ini ria kindu rika ni ndaona nigukorwo ngiona no ihaha uguo nigukorwo ngimuthomera ati Ngai ni akwendete, ni atwendete ona riria twari ehia. I will read it for you. Ndimwiraga nyenda confirm na inywe thiini wa ifuku ria Ngai. God loves us with a very unconditional love. Kirio tukorwo tukiona wendo uria andu matwendete naguo. Na nikio ndamwira, people may love you because you are beautiful. Andu no makwende ni undu wi muthaka. Andu no makwende ni undu wi handsome. Andu no makwende ni undu wa indo iria we nacio. Andu no makwende ni ngari iria twarithagia. Andu no makwende ni uria waragia. People love you mena kindu me interested nakio. They have got interest in something. Nikio makwiraga ni ngwendete. That person has interest iria onete thiini wako. People love you. People love us because of different things that we have. Ndamwira example, maybe ugakora maybe mundu ni akenda DJ Kevis ni undu wa gwika atia guthakia thani iria thakagi na agagika uguo. Because of doing that, mundu no amwenda niki guthakia thani. Na riria agatiga guthakia thani iyo ni makamwenda ringi. Acio marakwenda ni undu wi muthakari wakurari no magakwenda. Acio marakwenda ni undu wi handsome ri wakurari no magakwenda. Those who love you because of your properties, gari ciaku, nyumba yaku and all that, biashara winayo, mbeca icio winacio ciathirari no magakwenda. Tondu ni turiganagirwo muno tugatawo ni wendo. Let me say fake love, temporary love kuma hari andu. Gataho maybe ni mwakinjira kuria mwena wa Facebook ani Jane tukwendete, gacokia ngatho ngauga thank you, but I should not be carried away by that kiugo wendo. Ona Naftali erwo tukwendete agagikuo ni kiugo wendo. Aya ukariganirwo ati Ngai ni akwendete muno makiria. Don't be carried away by kindu gigutu temporary love. Ndamwira kwina love maita matatu. Don't be carried away by temporary love. Tiuru kwendana ni wega muno, no ndugetikire korwo igikuwa. Nikiwonaga example riria andu korwo wa gutigana and all that, ni ma divorce all that. Ugakora mundu ni arathire ita ni arakuetu ni kiugo wendo, temporary love ni ramuingirite thiini ngorora meciria. Rio na ngania ni aumagara ni adiga ni a divorce ni ahe papers cia divorce, akamenya ndingetoria ndi nyiki because alikubali imbebe. Riria marriage cia break, riria mwakoro wa gutigana, ugakora mutumia kana muthuri ni araingirire thiini wa kindu gigutwo depression, agakorwo stressed up. Niki ni aretikirite wendo ucio korwo kimukua. Na munyite wega na mutikague na uru. Temporary love. Na riria wakuo ni wendo ucio uriganagirwo ati Ngai eho, ukariganirwo ati Ngai ni akwendete. Wonaga tu mundu waku tu ni akwendete. Niguo riria athengio hanini ugakorwo mundu miserable thiini wa muturire waku. Ndugetikire gukuo ni temporary love. Instead, kuone wendo ucio Ngai akwendete naguo. Na nikio ndamwira, riria wetikira na weiga thiini wa meciria maku ati Ngai ni akwendete, gutire muthenya ukagia na ihoru. Urithia kunyitwo ni ihoru hanini meciria maku makauka haya. Na Mary says Ngai ni akwendete,
Ugacanja mukaringi. Agogothia kunyitwo ni stress. Masijenga meciria maku magakwira na Ngai ni anyendete. Stress shikaora. Kiugo wendo wa Ngai waiga thĩinĩ wa meciria maku. Ndimwiraga thikũ ici ngoro ti dustbin, ona meciria maku ngatukwambi kuga meciria maku ti dustbin. Gwĩciragia maũndũ mataragũteithia. Stop it. Ibuku rĩrĩa Ngai na nikio twerwo ati we are conquerors thĩinĩ wa Romans. We are more than conquerors because of the love that God loves us with. You are a conqueror. It doesn't matter which kind of storm kana urashimania na maũritũ matari atia. Ndiramakania nĩ matuma thĩna ũhana atia. You are more than a conqueror. Nĩ ũndũ Ngai nĩ akwendete. Ona rĩrĩa warwara wakoma ũrĩrĩ-inĩ, meciria maku maririkana atĩ Ngai nĩ akwendete. Ũkũhona hau tu. Because it is unconditional love. Nĩ wendo, ona njui ngiuga nĩ wendo ũtari atia. Ũguo nĩguo ingĩmoria ona inyuĩ. Nĩ wendo ũtari atia ũyũ. God loves us. Taririkana rĩrĩa wathĩnaga, rĩrĩa waikaraga nguo ĩmwe. Taririkana rĩrĩa wathiaga cukuru na karatũ kau. Na maybe ona gũkũ thĩ nĩ gatarũku. Wathi na bara ũgathecwo nĩ mahiga. Wathi kĩoro gĩa cukuru ũkaingĩria mathugumo na maĩ, rĩrĩa kũũra ũkaingĩria ndoro thĩinĩ wa kiratũ. But you survived it. God still loves you. You survived it. Thaici niwe ũrekĩra cia collections. Ũrathi ũka-pick point, ndutĩra kĩratũ kĩrĩa. Nĩkĩ? Nĩ wendo wa Ngai. Nĩ wendo wa Ngai. Agakorwo wa gũkũninĩra season ya thĩna, agakũnengereria season ya kĩrathimo, season ya kwĩgwatĩra kĩrĩa wendaga na kĩrĩa wĩriragĩria. Nĩ ũndũ wa wendo. Okorwo Ngai ndatwendete rĩ, ndangĩkũrathima. Okorwo Ngai ndatwendete rĩ, ndangĩkũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, ndangĩkũhe biacara njega. Okorwo Ngai ndakwendete, ndangĩkũhe ciana icio njega citũmaga ũgakena rĩrĩa wacoka mũciĩ. No tondũ Ngai nĩ akwendete, nikĩo na ahonagia mĩrimũ rĩrĩa warwara. Nikĩo tũmaga ũkorwo ũkĩona mbia cia gũthomithia ciana ciaku. Because of the unconditional love ĩrĩa enayo igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, igũrũ rĩa family yaku. Ngai nĩ akwendete. God loves you. Hũinĩ ũyũ ũmũthĩ wacemania na mũndũ mwĩretu Ngai nĩ akwendete. Na akũria nĩkĩ, ũkamwĩra we mũthaka. Ngai nĩ akũhumbĩte riri. Ona gũkũhe wĩra ũcio tũraroka kĩroko, ũgathiĩ ũgacokoroka hwa-ini. Ti ũndũ wa kawaida, reke ndĩmwĩre. It's not just an obvious thing. Atĩ nĩ gũkoragwo na gũthiĩ wĩra na ũgacoka. It's not an obvious thing. Ũngĩcemania na mũndũ wĩruo wa gwetha wĩra, no menye it's not an obvious thing. No nĩ wendo wa Ngai akarekereria favor igũrũ rĩaku we, ũgakorwo wa kwandĩkwo wĩra handũ hana. Nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai akarekereria favor, ũgakorwo wa kwendeka nĩ andũ. Nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai agakurekereria favor ya gũkorwo nĩ kĩndũ gĩgũtwo gwĩtĩkĩrĩka harĩ biacara yaku ya gwĩtĩkĩra. Gwĩtĩkĩrĩka nĩ mbia moko-inĩ maku. Wahingũra biacara ĩgatherema, wahingũra ĩno ĩngĩ ĩgatherema. Nĩ wendo wa Ngai. Na nĩkĩo tũrakĩũria hwa-inĩ ũyũ ũmũthĩ, wendo ũtari atĩa ũyũ? Wendo wa magegania. Yes. Na nĩkĩo ndamwĩra mũthenya ũmũthĩ tũracenjia rwĩmbo rwa Reverend rũugaga nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai. Mũthenya ũmũthĩ tũraina
Ni wendo wa Ngai, ni wendo wa Ngai, ni wendo wa Ngai, wendo tari atia. Yes, ni wendo tari atia. Wendo muthaka. Wendo guthakaririe muciĩ waku. Wendo wa Ngai uri guthakaririe muturire waku. Ngai agaguthakaririe muturire waku. Na hope ni gukorwo ngihoya my producer korwo gitwethera rwimbo rwa mundu gitwo Rutu wa moyo ni uthakaririe muturire wakwa. Ati Ngai ni athakaritie muturire wakwa na waku. Niki athakaragia niki? Ni akwendete. He loves you so much. Ona riria warira ni akoragwo gukugiria maithori tondu ni akwendete. Riria wacemania na bara ndito agakorwo ho akarugama nawe agagutaithia kurwa bara icio ukaumira we muhotani tondu ni akwendete. He loves you. Ngai ni atwendete nikio ekaga maundu macio mothe unconditionally. Ekaga maundu ona thu tugatigwo tumakite tugatigwo twiragia ona we ukayuria na nie ndahitukire atia haria na nie ri Ngai Mungu amenisave aje kwa hiyo accident. Ugatigwo wiyuragia ciuria no ni wendo wa Ngai agakorwo wa guguthara kanwa-ini ka memenyi. Love. Na ndamwira muririkane ti wendo ukaga tuhu. What you give, it's what you receive. Okorwo ni uheanaga wendo, okorwo ni wonanagia wendo hari andu aria wacemania nao, Ngai ndangiaga gukwenda. Okorwo we mwene ni wende ni umejipenda, but not in a selfish way. Tigokoro mundu wa kwenda uguo ugakorwo mundu selfish na ndungienda guteithia mundu uri ungi. As in we depend on a limits. Ngai no agukwenda. Love yourself as you love your neighbor. Na ni agukorwo agigwika